metabo ine akamemeka yokamwe igitugithie na mbere na gucanjamuka na nie ndetagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the King Pin. Hi mushero hu. Toto githiete wega na muthenya umuthi ni Tunorwo Kiwatho thutha wa ndagika cigana na Wakiri ni agukorwo agiuka. No mbere ya Wakiri oke ni tuma na gathiri ga kwamba kwendithiria ciana cigana na all the best kwa mutihani wao. Yes, alio the mareka kigeranio muthenya wa muthi especially na marambiriria na KCPE. Oh yes. Na aria mareka Kipsang. Na aria mareka KCSE. All the best, all the best. And then I best wishes to my son Jeff, standard 8. Menengai Primary School. Huyu ni Mama Shiro Genesis. Mwana wake arathomera ku? Menengai Primary Menengai School. Alice Shi waihenya areadithiria success to my bro Justus Gicuki waihenya arathomera Kiambogo Primary School. All the best to the pupils at Ambugiti Primary School in Katanga. Ucio ni Johnson, our marketing passion. Mudogo wetu wa Regina wa Muguda arawish all the Roger Wanyama arauga best wishes to all candidates. Gakenga Primary School, Karatina Primary School. Mudogo wetu Helen Duta Kikuyu akedithiria brother yake success Korea Sidai Primary. Jogu True arauga my daughter all the best actually Agnes. Oh, my daughters, Neri, Agnes and Loveleta at High Peak School, Naivasha. All the best. Lydia wa Sambu akawishithiria muretu wa Broderick Muigai kuma Johato Primary School Moro. All the best Marema Primary School Mokoyo kuma kore John Gushu NCBA Bank TRM. Vera Dixon akedithiria nephew yake niwe Samson Inganga Karori Primary School Kipipiri Nyandarua. Best wishes my son. Donatwira etago atia. Ucio ni mundu etagwo Carl, sorry, ucio ni Tabitha wa sales goko media ma. Yes ndanyita Samuel mwage kugatire Baby Top nataka wish my cousin success donatwira cousin yake oretagwo na natwira cukuru ni iriku. Kansora Thuo ekure Naivasha rauga wishing Nelson Maina Chomba all the best in KCPE. Kansora Thuo Naivasha. Joy Dirango akedithiria Ian Mathenge Nyandarua High School. My daughter Natasha and na Leon Nissan. Best wishes from Dan wa Ocean Stretch Car Wash. Lea Kimani akedithiria all students are Nyonjoro Primary School and Shamata Girls High School. Success to my daughter Stacy Waigu Moshege Ocean Shege wa Silver Mist. Karen Kemohua kauga wish my niece Celine Nashiro Meka Fati Central Muranga grade 6. Gona mudogo eto Gokomodo. Gokomodo nake akawishira Hilda Wajiro. Yes. Kuria Gakurari Primary School. Karaja Fudi wagu arauga I'm so wishing my son Chris Githogora. Actually our in-laws standard 8 Korea Mahindu Primary School. All the best. Gona mudogo wetu Pauline wa mudogo wetu Gerard Cario akawishira success Cindy na Calvo me Precious Blood Juja ati watoto wa Jera. Mama Ryan ni Jackie Wareire. Jackie Wareire. Awishira Rishan Nyawera Kegara wa St. Scholastica Catholic School Ruaka standard 8. Jaden Damberi Mountain View Boarding School. Huyo ni Sania Mombi au Mombi rafiki yako class 8. Wayne Kamau. Haya Wayne. Wayne areka ke? Wayne areka form 4. Ni akora na ihenya. All the best kore KCSE. Ucio ni wa Faith Wallace Kamau. Ucio ni wa Faith ga triple S. Arakereka form 4. All the best. No na anti naizo na dare na habari. Nego gorero success card. Nego toma nego korosia kinya. Itigo Kenya. Nego kinyo gituma tha ici ri. Akire ziko ndogo toma na poster. No kuneka mundu wa ndu. Ndio thina cio wa moria matingenda gumenda tupatie ndo anti nice. Mkitoka nitawapeleka movie. Kila mtu tutawasort. Na wewe natapata simu yake. Mpya. Nilimnyang'anya simu. Mtoka. Kuna chat na na ni vibaya na concentrate ni wona kimwira success namanya ni agwika atia ni akuhetuka
Nilimnyang'anya simu lakini nitamrudishia sasa. Eric Bakita onake akauga all the best kuri arutwo othe aria tohota kugweta na aria tutanahota kugweta ni undu wa itumi ngurani tukauga all the best all the best to all pupils and students. Oh yes, aria mareka kigeranio. Wakiri atanoka ri ni tukurora team Shanjamuka hanini ndio kana umuthi tu na register kana ni next week no tukireo hau ni turenda twithambe moko. Ni wega muno gwithamba moko. Ona gwithamba muno moko ni we ureteithia. Yes. Tondu we ni we kwigiriria mirimu iria yukaga hindi iria mundu rakinyita giko. True that. Na gwithamba moko to gwithamba moko tu. Ni gwithamba moko na thabuni wa ndeto. Yes. Nigetha moko magagithera na germs igathira. Na watu wa gwithamba ri wigikara ta second 20. Yes. Mai-ini ukirorera moko maku magithamba. Warikio guo ri we ukiri mwega nginya ru ungikiria. Thabuni ni ndeto. Yes. Woneka andu kene ciothe hakuhi nawe. Yes. Thogora ni mwega. Igwe. Na nyunungaga wega. Igwe. Na ukoraga germs 99.9. Ona ngethamba na thabuni ona wage gwika murari. Wewe mundu anungaga wega atia. Ukoyo mutheru. Gafethi ni dona wajira walizo wako thomagira Nyandarua South Boys High School. All the best. All the best, all the best. I had to care with flying colors. Oh yes. Niguo tweragwo. Ruma Kafethi ma. Fethi ruta wira haria Triple S. Okay. Ruta wira kwa magira. Oh, okay. Ruta wira murito muno na gakoro na kuga ni manager tondu ngari ngani cia mama we. Ni wega kwiyumia. Na kuona maundu positively. Kaguo te imagine mwana ucio no nginya mangĩhetũka tondu no imagine Gafethi no nginya ũmũthĩ ũrĩa kanyama no nginya ngũikie kanyamũ wewe arĩa kamit ni rĩu etere mwanake arĩkie cukuru na mwanake areka kĩ KCSE form 4 KCSE aume hau aingĩre college aingĩre hau ndege yake yũmbũke tondũ rĩu anyway gukuheshia beli the issue givuta mkia vuta mkia ihinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia urumirire makinya. Very good. Goko gwa vuta mkia itanya ni kurigia. Yes. Uguo warikia gwikira pin yaku M-Pesa ni utumagirwo ndumiriri ukerwo wi namba cigana bata ni urigie. Uguo thaka maita maingi uri ngihota nginya riri uririgie nigetha wihotanire na vuta mkia. Very good. Kambuni ya Muswasco goko ni Murang'a County iria eheaga kigumo maragwa na kandara mai tia thirikari ya county ni ya national government na koguo thirikari nene neyo igukorwo ikirumbuia mateta ma mai. Oh, that's nice. Na ikirumbuia ri nake governor twa gukimateithiriria. Oho arimi a union ya Murang'a Farmers Creameries Cooperative ni maracokeria thirikari ya county ngatho ni go transfer kiganda kiu kuri arimi. Okay, kiru kia etagwo MCCU. Riu ni giathie kurio. Yes. Na riu ni gugakorwo na igongona ria go transfer kiganda kiu on the 12th of November mweri ukite 2023 kuma thaa 8 cia hwaini. Na magagicokia ngatho ni undu wa subsidy ya iria kuma county government iria itari yaga every month. Maheagwo subsidy. Kou Kangata no wira araruta. All right, vuta mpums. Sasa vuta mkia. Vuta mkia sasa. Vuta mkia. Neko hinya star 675 hash ugacagura vuta mkia ukarumirira makinya. Itanya hena ciondo cigana ona gucagura kiondo kiria we ukwenda kurigia tondu o kiondo gigukuriha na mbeca citahanaine. Uguo wona warigia he kiondo kiria wacagura we niwe urehotanira hau instantly bata ni urigie kou gwa vuta mkia. Kebu teacher charged with leaking information about the KCPE exam on WhatsApp, Telegram. Fredo with 100,000 cash bill or 200,000 bond. Ati araheanaga leakage. Niteka mwa Kenya. Akigeranio. Akigeranio. Makosa sana. Mahetia. Makosa. Imagine taru ciana guku cirutanairie guthoma afu hainge leakage. Oda macio yore mutiaga no riu ri. Wakiri ni tukureherwo ro riu turore team Shanjamuka. Matiagaga. Maundu matiagaga. Maundu macio matiagaga. Mwagaithio. Kuria gwitagwo on Facebook
ndagithika agithio ni mundu gwitwo Petkins Nanyuki kuria Nanyuki twari nake Petkins ni ndagithika Petkins kanyigire kuria riri na ihenya aya wina thimu igiri ino ni iragirwo wewe ino ni iragirwo ni mwene wewe aya ndi guku Facebook live na nikundoka kuwishira arutwo ndona mundu gwitwo Joseph Gitahi wa Pipeline arauga best wishes kuri mathako-ini primary school na secondary mari muthako-ini tetu Nyiri akamendithĩria hotani yes ngona mundu gwitwo Karen Kimuhu na Hashon Gitau arauga all the best to Liz Nyambura in KCSE Jafini Primary School Nyandarua County. Thegi ni kuonete British Genia Gania ndimuonete direnda kwendithĩria my nephew George Gitau best of luck in his KPSEA exam akiwa Kikuyu Township Primary School na Nis Janet Winnie Nyambura wa Mutha Gitau School Standard 8 all the best. Young D akiendithĩria Sis Nancy Wajiko Samita High kuria Naivasha wa Boy Mwaura akauga success to my daughter MI Mahiu Primary School. Best wishes to all 2023 candidates KPSEA, KCPE, KCSE, or Darugo Ward, Karato, the entire candidates in the country got your back. God got your back. You will sail through. Amen. Amen. Honorable Sarafina Kenyanjui. Very good. Ciana cia niduka ni Fathi Primary, Munyaka Primary, Kimende Primary, Magina, na cukuru ciothe cia Kijabi Ward magie no hotani magakigerani ucio ni Charles Maje. I'm Josephine. Wishing my bro Dennis at his KCSE exams. Utumishi boys. We. Tumishiri athomagwo ni awaweru ambaire mahetokaga kuhituka my sister Elsie at her KCPE at Josnem Academy Nyandarua County. Mundu gwitwo Gaho kuria kaya ora gwa chef mwena mthoni endithĩria my son Brandon Keige at Gitungano Primary Muranga. Yes. Mundu gwitwo Julia Naivasha na kakadithĩria nisi yake Sara Muthoni. Bishop Wambari Girls Korea Naivasha. All Temple Road Primary Nyeri KPSEA all the best. Ushone thobi Bidon. Tokothi tukiroga ndumiriri icio otuona kamweke tukarora umuthi tingeithi muno ta ndumiriri cia success. Na kuri oguo ni wega tukorwo tukiaraniria na Wakiri Mburu Machua ni akinyite muthenya wa umuthi. Wakiri Harrison akwihoete auma na cira wa igoti ni kuria mwena wa Kajiado na tukire na Wakiri Mburu Machua tukirora maria makoretwo kuo na tukanorwo kiwatho o tugithia na mbere na kwendithĩria ciana citu uhotani na nima ni ikuhotana tondu riu nirio ihoya ritu ta best Garissa Road Primary School na Gatho Primary School cukuru ni nyingi muno ona Jennifer Lopez nĩratũthikĩrĩria. Jennifer Lopez auga wishing my cousin Tabe success in her exam. Jennifer Lopez ati kimbinu kwa smart sana kama mtu anaenda kufanya KCPE later. Mimi naenda kuinvigilate. All the best. In fact nyarimu aria makorugamirira igeranio cio all the best. Na cianitika panic ndo ni gukorwo na borithi cikuite uguo meciga. No panic. Nyinyi ni wahotani. Karibu sana Wakiri Mburu Machua. Thank you very much. Good morning. Morning to you. Enya kumenyereire? Amenyereire wega muno. Kamero gaku gekuraihu muno ndirenda ukanyite tondu ukirio muteti ugakiambateria. Getho gakiguika wega. Njagirite muno. Na Ngai nĩakũmenyereire wega muno. Very good. Ndakena nĩ kumukora. Na ithitagwo. Ngona muri amenyerere mukaramirio mihaka na mukarutira Kenyans wira wega. Yes. Ona gakenio ni uri umenyerete gugikorwo wi smart. Ndona wina gakuo ndi kakani kali kudie ndikonete ngwiciria. Ona chief na kene ndona ni amenyereire gucia. Ekrete gacandi turatuokete twiri. Nanu wega guthera maisha turaindirwo ni muzima turero maisha no maya ni uri muno ino Wakirumbo gege nguo ciikirite wardrobe eteiro gekera Christmas na mwaka mweru ikigekirwo nigetha ona andu magaciona nigetha andu magekoria koguo gakanona tiko twitaga branding is very important. Branding kana ni wira-ini kana hihi ni uri uraikara miturire-ini tondu andu nimenda kwiragwo cleanliness is second to godliness. Ngai nendete andu atheru andu smart koguo ni nyonaga kameme na mwakiraga andu magaikara uguo tondu ni kwagirire ndirari githunguri kuria gwitu na ndirero ngugeithie muno turari na team yumete 15 counties irathomera French
na kuria gwitu githunguri handu hetagwo Mitahatonge wa ward twina munyaka muno tondu twina wakiri urutaga wira kuria kwa UN na ni ambiririe kindu gitagwo French Village urathi ugakora atumia Kenya matoi kwaria githungu ni mararia kifaranja ciana ciraria kifaranja na ni turaruta wira nao nigetha tutware faranja the rest of the country tondu wakiruba ni gwenda kwira tondu na ngigo ko ndenda kuwishira maidota ni candidate kuria Bishop Gatimo ni areka form 4 na aria ngene mareka igeranio the form 4 class 8 ona maragika kigeranio ni tukumawishira all the best na tumere kigeranio no confidence ni maundu maria mathomete kahinda karia makoretwo me thukuru na koguo matikae ku panic na ndimerio no ngigerio gitindiruke tondu kwiragwo gutindiruka ti kugwa maica maku mehera mathira hau wakirumba na njire ciana icio mundu ndangimikirwo decision miaka 10 taru aria mareka class 8 mareka mena miaka 17 miaka 18 aria me class 8 na mena miaka 13 koguo ti kuga wakirumba ngithiwoe uriwoe thamaki umetware muti-ini kuga thamaki one afiria ungioya nugu nayo mirute muti-ini umetware iria-ini kana mai-ini ukuga niki koguo ciana icio tukumera mena lot of other opportunities koguo ngire muigue nduneka wega muno na inyua aciari aria muria mukaruma ciana mukameraga ng'ombe ndio watukirie u ni tu encourage ciana icio koguo as they do the exams na twetere results nike tumenye ni tuikare tukiaragiria ciana citu ngukwira gukorwo wa program wele tureka ya French to ni turageria urathie international job opportunities ukorio wakirumba tondu ni wanyitire wina first class honors niki kingi wikite ukaigua ciana cia kuma mabũrũri mangĩ tondu mundu ucio nekite githungu ni agikite Kijerumani ni akite French koguo wakiri na turacokeria ngalo cia mwanya muno gwitokiri Siburu no the problem is that community tutirahota kunyita program yo tukahota guthoma koguo niturikarire tukwenda ku expand to our schools both primary and secondary schools nitwenda kumitwarira out of school youth nigetha turekana andu no mahote kuthoma kifaranja atoki faranja tari unigwaragia na director wa Chinese kuria Kenyatta University na ni maruiga ni Chinese is the second biggest economy in the world na ni gwina China guku maroka mena mawira maingĩ muno na okaigwa nio maraheo construction mundu ekite Chinese there are a lot of opportunities ogo ni Kijerumani kugure gwenda kwira andu anini rimwe njugaga kodi munini ta cikuyo ndirona haha it is very good to expand your language skills tondu ni opportunity uretha no menye tari wakirumba kwiciana ciraikara kwa nyumba kwao ukaigwa maraheo wira wa kwandika America Europe the more languages you understand the more opportunity you are going to have koguo gwenda kuria andu aria magenda guthoma na kuria kwanyu Nyandarua ungikorwo ndio cokaniririe thukuru kuria wathomagira yuri aria meitura riu mende guthoma kifaranja mende guthoma Chinese ni tukumera uria meguthoma tondu guo niguo tureka twi organization twitaga Intercounty Progressive Society kana IPS iria ngoragwo ndi founder na chair. Very good. Karibu sana nitugukorwo tukirora maundu maria makoretwo magikunuka na ni ugithirio ni wakiri Harrison Kinyanjui muthi ni aguthiaga igoti-ini ndagirika muno na ni njui nawe ni ukunyitirira uria kwagirire na tukwanjiriria ni cia githomo tukwanjiriria na end of an era ati GCPE ino iraikarirwo muthenya wa umuthi niyo igoko kana kiumia giki niyo igokoro ya mwisho ya 2023 kuma 1985 39 years ya gukorwo aruto magithie nginyagia class 8 na riu CBC niyo riu igukorwo ikioerera competence based curriculum assessments kana curriculum iria igukorwo ikioerera ndui what your take nigetha tuthie tena ihenya my take njuge githomo ni kindu kia bata muno na wakirumba ni ngwenda kwira andu aria maraturikiriria mari arutwo mari aciari mari arutani my professionals wakirumba 21st century gutire na migurira twagayagirwo ni aciari kiria aciari mange kugaira ni kindu gitagwo githomo and therefore ni ngwenda kwira andu aria twambirie nacio mareka igeranio ona matareka igeranio aciari aria mathakaga na githomo kaigwa muciari oigaga wira wakwa ni guciara ni twerirwo githomo ni kiaburi tugaga wakirumba githomo ni ta nyungu ya mahiga matatu ya mugikuyu kwina mwana kwina murutani na kwina muciari na ithuĩ community tukatuhana ngũnegera nyũngũ yakahĩa koguo tukoiga githomo ni very important wake noria icio ya gucenjia kwa githomo ni ngoretwo na ni njũĩ nĩ twĩrĩga kũcira haha tukiuga is very unfortunate tondu Kenya mũndũ ũkagĩrwo gwakwa oiga reke tucenjie the education system tarĩu niĩ ndathomire system twekaga KCP yetagwo system twathiaga primary mĩaka 7
tugathi miaka 4 secondary school tugathi miaka 2 A-level tugacoka tugathi miaka 3 university 1985 ni kwari mundu ni Moi to ni kwari hindi Moi akiri president ni athire he mundu etagwo Maki professor Maki kuma Canada agethi maikara gukio kana ni cai manyua kana kiria manyuaga makiuga ni gukwenda gucenjio githomo no gutioririo githomo kigira cenjio ni getha giki atia ni gwituika na gucenjia Wakiruba na ni joy andu aria maraturikiria metagwo educationist gucenjia system is very expensive kuma gucenjia mafuku maria marathomwo ni gwikinya riu ni guragiko kinya ni gurekwo online platform yothe ngiwa ni mwacenjia githomo talu ngiria gwiria academic expert na nigwenda uri meta rimwe tuikare haha ndi twaririe Kenyans urie benefit ya 844 yari kim and that's why around less than 4 decades ningi ni natuikire ni acenjio now twina CBC the competent based curriculum again yugirora ina meciria mega muno no wageria kurora uria ira implementwo there are a lot of challenges tariu ni ciana ni cireretwo kinya icagure thukuru ni guria high school magathio kaigua ciana ni macagura muigane gwenda guria Alliance ni gwenda guria Mangu ni gwenda guria Kenya High mayuka makirwo inyuĩ nĩ mũraguruka makĩrwo maikara kũrĩa marekaga atĩa marathomagira ciana itiendaga gũthakĩrwo na psychology ĩyo nĩ gũkwendwo gwakorwo kĩndũ gĩikarĩte gĩgacirĩrwo na gũkamenywo the way forward tarĩu no ũraigua thukuru imwe ũkaigua kinya gũtirĩ na arimũ gũthomithia competent based curriculum ũkaigua gũtirĩ na materials thukuru imwe nĩ irendwo kinya gũkorwo kwĩna laboratory the junior secondary tuge kwĩna challenges however njuge gucenjia kwiragwo a change is as good as a rest na kwiragwo is only a foolish person who doesn't change no ni tukwenda now that thirikari ni kinyitete ne kuiga tuguthie CBC the computer based curriculum riu ni tunyitana irure na tugeria ku understand system uyo na tuyuri uria tungihota ku improve ni ukurikana hindu ngene ndagwetete haha na tukiuga kire kigituma tuhota guteithia thukuru citu ni taithwe twathomete tucoke thukuru icio ona aria matathomete tariu kana ukoragwo wi kuria Gikomba kana urio ugakoragwo wi kuria wira wa matatu na he thukuru iria wathomeire hau hanyu na Ngai nĩakuhete nĩakũrathimĩte rekei nigetha tuiga maundu maya Wakirumba tugutigira ministry tuge tugutigira arimu tuge tugutigira thirikari they may not be able to do much ciana nĩ citu Wakirumba na Wakirumba tena kana karia gakuona ũngĩkarera wega atĩa na coke gatonge muno karia da gukuona ukurite wi kuria Nyandarua kona gatingiuka tondu ciana cia Wanjiku ni ciatiganirwo kuga yuka gakahurwo ni mikora na hau uguo rimwe tweciria rimwe ni tureciria tondu ciana citu ni irathoma mathukuru mega muno ikona mawira mega muno no twariganirwo ni around 80% or about ciana cia Wanjiku na ni tugaga Gikuyu culture and heritage Wakirumba gutiari mwana wa mundu ciana ciothe ciari cia society so my message is that tondu nao ni turacenjirie that's why we are rekei turore uria tungihota kufit that was a skeleton which has been brought by the government tunira tuwikira skeleton iyo nyama na kurugamira na githomo kiu na turie tondu ndiukana ni Kenya tukoragwo na ithomo ta mĩthemba ĩtano na mbemũ nĩ kũrĩ thukuru ciĩtagwo international schools na ũngĩthiĩ international school Wakirumba wĩrwo wĩ Kenya ndũngĩtĩkia ndiũkana nĩ thukuru wĩ harĩa Naikuru kinya ciana andũ meragwo aciari mũkapaki ndege cianyu wega nĩgetha aciari acio angĩ meke atĩa moke mona hakũiga kĩ ciana icio ĩtagwo turie harĩa harĩa kwĩ thukuru ihana ũguo ona ta ici ĩtagwo Peponi na na Crawford and all that Number 2 ni kuri thukuru igitwitaga academies kana private schools na cio thukuru icio ngirio gikoro no gwitikinyite kiro hau thukuru icio ciina gikiro kinene muno wakora ciana ikoragwo ta language ukaigua ona ta unenyonaga ugitwara ona ngitwara my daughter na my sons niguo kerwo guku ni mena opportunity ya gũthoma extra languages ukaigua ni meragwo ni muririaga trips ni mugurie trips locally na no muthie maybe regionally and all that ta ici international ni meragwo ni mali summer holiday ukaigua ni mali US ni mali kwina thukuru ingi cietagwo cia public schools public schools nicio ciana iria itwaragwo ni Wanjiku ni common key na thukuru icio na nicio tukoretwo tukererera muno tondu ciana icio tari kiganio kiroigwa girekwo ciana icio cirathoma international schools icio cirathoma group of schools kana academies na icio cirathiĩ public schools mewika kiganio kimwe thukuru yo public no ukoragwo ciana cia dynasty ukaigua kwina ciana cikagwo henya mucietagwo
metagio mbeca nigetha magekwo remedio no kuri aciari angi matangiona ki koguo ciana icio igua ci kirathi kimwe no icio no igua ni cigagwo kando ni mwarimu igetwo Saturday tondu ni metirio moka na igana rimwe no kwi muciari tondu ona ndari na gia kuria ndaneka atia kwita ciana ingi cirio rukuru icio iguragirwo igeranio tariu kuri Australia horo wa igeranio rindi kuri andu magurirwo igeranio metereire gwika atia na ciana icio ciothe cira approach kigeranio kimwe koguo ngeriga ministry kana thirikari ni kwenda kurora na meite mucemanio morie nigetha mukiriko turathomithia ciana ici tondu ciarĩkia igũthiĩ job market imwe kwina nĩ mekũhota gũcindana in the job market koguo ngoiga twĩ community twĩ professionals inyuĩ mwe media nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka gĩthomo na njĩra nene mũno. It was very sad the understand I'm yes to understand mũndũ tarĩu the current CS wa education mũndũ gwĩtwo Macogu ndĩmũĩ niĩ ndĩ thukuru ndaiguaga DO na DC mũndũ ũcio kũmũrutwo mũtware gĩthomo-inĩ I don't know whether he has the skill or the ability to gukorwo agitongoria ministry ya bata teyo. Very good. Turi hau githomo-ini ngathĩti ya Daily Nation muthenya wa Wednesday the 25th on a Standard ni twari na headlines cia bid to raise school fees na varsity fees shocker gatuika ati fithi iria irarihagwo ni thirikari kana mbeca iria thirikari irarihagira arutwo ni igukorwo cigithengio na mbeca icio no igukiongerereka kidogo na turi hau iyo ni fithi ya day school na primary school ndirona tari about 22,244 shillings gugatuika ona mbeca icio ciaga gukorwo ikiangongerereka na gugatuika ningi ni kwina the end of free secondary school arutwo riu kana we muciari wi hotore gukorwo ukithomithia mwana waku free education ya secondary school iyo ni ya thengio na ni ratuika ni ya githengio ikoretwo kuondereciria kuma hindi ya Kibaki kuma hindi ya Uhuru wa Kenyatta na riu gwagituika riu aciari nao makihotore na hari na fithi ingi ya kuria university ni kwari na funding ya 100% scholarship kuri arutwo aria vulnerable and extremely needy na yoyo nireheririo kana iyo irathengio tikioi what's your take ciana cia muciĩ mĩeri ĩrĩ koguo gikinya January you could imagine the mess of the stress ndeciria riu I don't know ndeke tuigue maoni maku. It's very unfortunate tondu nĩ tũigua ũhoro wa bata wa gĩthomo na nĩ tũiga nĩ ngũririkana mũndũ wĩtwo Bill Clinton rĩmũrĩtio nũ angĩenda kuona akiuga no ende gũcemania na mũndũ wĩtagwo Mwai wa Kibaki tondu wa kirumba kuri andu maratuikaga andu makagimara mundu akaigua ni akituika andu atoi kwandika ritwa riake ni githomo kiarihagwo na Mwai wa Kibaki ni okire na kiambiriria program ya level ya business ndio supportagwo ni ali na minister wa education wetagwo Saitoti na makiruta wira mwega muno thirikari yake ya Uhuru nayo ni yathire na mbere na kunyitirira horo wa free education ndira menya the basis ya subsidy kweherio thiini wa githomo ni thirikari ino ya Kenya Kwanza ni njui ni maratindikwo muno ni andu metagwo IMF na World Bank no ni tukwenda kumera andu acio tio marara ni thirikari to no nginya makorwo wakirumba he maundu thirikari ingirugamia no yuge ni kurugamia gwa kabarabara kuria Githunguri no irugamie barabara kuria Nyandarua no ndungirugamia mwana arwambia rugamio hau kinya thirikari ikagia mbeca uhoro wa githomo no horo wa nda wa irio cia kuria no horo wa health ni ndu ikole nyito na njira nene muno riu turorete gukorwo twina crisis nene muno tondu turorete gukorwo handu turari ati githomo girari gia itonga ati ko turi na mbeca mwana ndangithoma na tugaga wa kirumba kiria kigananagia ciana cia kuma kundu guothe tari wona uikarire gite kiu tondu aciari aku ni maguthomithirie na thirikari ki participate ona rijikarite ha ni undu tari githomo kiria ndathoma ngithie gwikara ona Nairobi University aciari ikorwo gitiari subsidized ndingehotire guthoma koguo ndaigua uhoro wa subsidy ati uhoro wa school fees ni reherio it is very very worrying na ni tukwenda kwira parliament itu tondu agi nitwaria maundu maria mothe parliament no ihote ku put its feet down na yugi uhoro wa githomo ku finance githomo girie na kim na mbere na thirikari no ihote guthie ikihutagia o ministry nigetha nyitire ciana tondu ndirona crisis nene muno
itwekete riu ciana irĩrĩria kinya university ni ciana ciitonga na kinya high school igwe ciana ni ciikara mucie primary school ciana ni ciikara mucie. This is a crisis na twenda twaria uhoro wa insecurity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, twenda kwaria uhoro wa bũrũri ũcoke na thutha na njĩra nene mũno because now gĩthomo nĩ kĩndũ very important. Taguo ndĩraiguire president akiuga kwĩna opportunity cironekana gũkũ Canada na mabũrũri ma nanja na mbemũ nĩ hinya mũno ũhota na gũtarĩ mũthomu, koguo ũrĩkoraga ciana ciitonga nocio cireka atĩa, koguo ciana cia thĩinĩ tugire nĩcio majority gĩthoma nĩndĩkĩte economics nyamũ ĩtagwo Fee and Circle of Poverty. Fee and Circle of Poverty na ndiũkenda kwaria gĩthũngũ mũno ta my friend Kinyanjui njuge nĩ gĩthiũrũrĩ gĩa thĩna. My economics teacher njĩraga ũngĩenda ku break gĩthiũrũrĩ gĩa thĩna no wĩke maita no ũkĩnine na gĩthiũrũrĩ. Fee and Circle of Poverty nĩ kuuga guka wanyu angĩkorwo nĩ mũthĩni nĩ most likely baba wanyu akorwo wĩ mũthĩni na we ũkorwo wĩ mũthĩni na mwana waku akorwo wĩ mũthĩni na mwana waku no twĩragwo njĩra twĩragwo minire njĩra ithatũ cia ku break gĩthiũrũrĩ kĩu gĩa thĩna na mbemũ nĩ gĩthomo. Ũngĩthiĩ ũthome namba igĩrĩ twĩragwo no ũthiĩ ũhũre biacara wega mũno tondũ ta mũthuri twendete mũno wetagwo Njenga wa Karume nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo From Charcoal to Gold agĩtwĩra ningĩ ũngĩhũra biacara wega no wĩke atĩa na nĩ wega kaingĩ ũngĩkorwo ũtarĩ mũthomu na mĩhũrĩre ya biacara no ĩgũkũhĩngĩca kaũndũ. Namba ithatũ twakĩragwo no ũhike gwa gĩtonga kana ũhikio nĩkĩ nĩ mũndũ wa kĩ amena ũhikanie gwa itonga no twĩragwo mũno it's about education. Koguo ngo nĩ tũkwenda kũnina Fee and Circle of Poverty thĩna matũra maingĩ no nginya tu promote gĩthomo from all the way kuma harĩa ECD ĩtarũ nĩ twanegenire mũno na ndiĩ ndacarĩkĩre tũmire ECD nengerwo county ĩcoke gĩthomo gĩkĩ kĩnengerwo national government. Gĩthomo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ seamless nĩgetha mwana ambĩrĩrie kũrorerwo harĩa ECD egũthiĩ all the way kinya university. Biete asitime leke tuge nĩ tũkwenda ithuone media mũnegene andũ a makanitha-inĩ andũ a professionals kũrĩa bunge gwo nĩ mwacagũrire mũndũ mũcagũrĩte atore force reke itwarie ũhoro wa gĩthomo subsidy wĩcoke kuongerera kana gũtarĩ. We must educate our children no nginya mathiĩ thukuru na gũtirĩ kĩndũ kĩũru wa kĩrumba ta January ikinye ũcemanagie na kana hau nĩ ibo kaigua kana kau garetĩtwo Kenya High School kana kau garetĩtwo Alliance kana kũrĩa nĩ kũruga rĩa committed suicide na kana kau kerwo nĩ aciari gathome na hinya mũno gagĩthoma gagĩtwo Nakuru High School no aciari magĩkĩra matirĩ na mbeca na gũtirĩ na subsidy gagĩthiĩ gathukuru kana hau kandi gathi gagĩkora ciana ciarĩ na max 200 gathi gakĩoya mũkanda gakĩita wakĩrumba no nyende gũkũra na njĩra aciari arĩa megũkũ tondũ ndĩna programu nyingĩ mũno mathukuru ũrakora kinya ciana ciagire na depression. Mwana ũcio arathiĩ mwana ũcio etĩtwo Loreto etĩtwo Pangani High School wa mũtwa rĩu arora kũu mwana ũcio rĩu na tondũ nĩ kwaga subsidy gĩteithia mwana aciari nao rĩngĩ matirĩ marakĩgĩa na opportunity ya gũthondeka mbeca na kirumba nĩ kũrĩ mwana wa gũthiĩ gathukuru harĩa ga kũinũkwo nĩ kũrĩ mwana wa gũthiĩ county school nĩ kũrĩ ciana cia gũthiĩ extra county na ciana cia gũthiĩ national schools. Ũngĩoya mwana wa national mũtware harĩa day school mwana ũcio nĩ weka atĩa o ta ũrĩa ta ũngĩoya ũrĩa wa harĩa day school mũtware national nake athiĩ kũndũ kũrĩkũ. Koguo rekei as a government as a people as a country rekei tũtige gũthaka na gĩthomo. It's very unfortunate ona Ngai matuĩre ndagatuohera. Very good. Ciringi nayo ĩratuĩka nĩ ĩgwĩte mũno kũratuĩka ĩdepreciate na 17.7 na ĩgakorwo ĩtindĩkĩtwo mũno makĩria warora ta ndora ĩrathakĩra 154 to 157 thereabout na no wakĩmenya ĩkĩrĩ bata mũno nĩ ũndũ wa gũkĩgũra na maũndũ matiganĩte. President Gabere nĩ augĩte ũhoro wa nĩ ũndũ wa maũndũ ma maguta ũguo makĩrorwo wahota gũkorwo pressure kau ka ndora gagĩthiĩ thĩ no nĩ hĩndĩ gwakanĩte. Ndeciria mwaka ũyũ ĩkĩanjĩrĩria na 130 kana 128 to 157 ũndũ ũtarĩ woneka. What's your take na ũhoro ũcio wa dola? Reke njuge rĩmwe thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhe a lot of short stories tondũ nĩ kũririkana tũkĩrwo story na ng'ano icio ta rĩu nĩtwĩrĩtwo atĩ nĩ athiĩ na akiuga na akĩpraise mũno mũndũ gwĩtwo Chilo CS wa energy mũndũ gwĩtwo David D makiuga nĩ andũ a bata mũno na kanda ĩno ĩngĩ ya kũrĩa kwa maguta na tuge nĩ gũkwenda gũkorwo na serious economic policy tondũ namba ĩmwe nĩgetha ciringi ĩkorwo strong no nginya twambe tũrore ũhoro wa export. Wakĩrumba nĩ tũgwetana tũgacira tũkoiga kuma independent rĩrĩa twaheirwo around 6 years ago ithuĩ tũtũraga tarĩu kahũa
you know what happens with the shillings ta ugiko ni ku import mula import indo nyingi ni kugura muragura muri haga na ki ni muri haga na dollar koguo ni mukoragwo mukihurira ki koguo mabũrũri maria serious makoragwo mena programs ya ino gukorwo magi export gutwara indo na nja koguo ta bũrũri ũtũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria nĩkĩ tũngĩhota gwĩka nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩhota gũ export na nĩ tugĩte rĩu Kenya is strong on agriculture unfortunately ta nĩ tũgwete ta hĩndĩ ĩngĩ tũrĩka kahũa tũratua kahũa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri gagĩkĩrwo rori ĩgakinya Mombatha kahũa kau gagĩkĩrwo meri gagathiĩ Njĩrĩmani matikũragia kĩhũa na kĩmwe kahũa kau gagĩcoka gũkũ atingĩgũrĩka ũngiumĩra taũni ũingĩre Jaba uge ũrathiĩ kũnyua kahũa urakora gĩkombe kĩmwe ũgũraga ta ciringi 500 kana 600 so what I'm saying ciringi needs to promote our export na njĩra nene mũno kana tũraria ũhoro wa macani kana tũraria ũhoro wa tarĩu twĩna andũ aingĩ mũno itũ marathiĩ me kũrĩa America me kũrĩa Europe maroka gũkũ nao makarehe dola nĩgetha ciringi gĩka atĩa no tukiuga ũguo ona thirikari no nginya ĩkorwo na policies kuma mũndũ ũgwĩtwo CS wa Treasury kuma mũndũ ũgwĩtwo governor wa kũrĩa Central Bank no nginya tondu nikio makoragwo magĩrũko magi control economic control ya ciringi ũrĩa dollar ira appreciate nigetha tutige tondu ũrĩa dollar ĩrekũra noguo maica maradi makĩambataga igũrũ no igwa ta gũkũragia ũhoro wa gĩthomo ta rĩu nĩwe magoti marĩa makoretwo me gũkũ koguo tuge nĩ tũkwenda as a country twĩcirie ũhoro wa serious export no tũkenda andũ arĩa mahetwo wĩra ũcio ũhoro wa kũregulate ũhoro wa the shilling and the dollar ni ndiraiguire kuri andu marenda kwehera ni turendwo some countries including African countries ni kurageria gwetho alternative ya gukoragwo tukihurira dollar ndothe kwina mabũrũri meretwo BRICS ni maroka na mbeca cia uria mareka and I think that's the way to go tondu utwalekire Americans na basically Western countries nio makontrolaga economy ya guku the world economy koguo le marenda gikorwo ni marenda gukorwo mamigi malita harwero na mararwa kuria irarwo Israel ire kuria rasio kaibona kinya tura affectwo koguo leke juge ni gukorwo serious policies as much as we need to do serious export as a country. Very good. Tukonyitira hau twambe turugie mohoro wa Ngui wa Ndirangu ari haha no ni ndirenda gukwira unaweza ukavuruta mkia upate pesa na ni rahisi sana na haraka wakuhinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia urumirire makinya tanya kurigia niguo wihotanire ati urahura star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia urumirire makinya kahora utanya kurigia wihotanire gwa vuta mkia turugi ithako ari haha tucokererie na watho ni tukorora megie judiciary tukoro horo wa impeachment ya magavana na maundu matiganite. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii? Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya. Ile kazi safari yote kutoka Korea, China, Europe, rais wetu amekuwa akienda kufungua masoko ya agriculture. Kila boma ikuwe imejiandikisha na kulipa ile minimum requirement, utapata matibabu yote mpaka hiyo ya chronic illness. Oma, weigirireku no shaba. Ni mohoro ma thaa thita na ni cia mĩaraho gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ nĩ njĩtagwo Ngui wa Ndirangu. Anyiti itemi mwena wa Thika rũhonge-inĩ rwa mathako nĩ makomithĩtie arĩa makoretwo magĩkĩra mĩhĩnga ya kũmahotithia kũgĩa na gĩikaro na gavana Kimani wa Matangi tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Ruth Mwangi. Ephraim Mwiruri uria ni mutungatiri na kanitha wa Maranatha mwena wa Thika augite makoretwo magitungio mihinga miritu riria riothe marabatara giikaro na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Mwiruri akiuga andu ethi aria ni iritwa kuma icagiri rigiceirie mucii wa Thika ni marikitie kuingira ta njorua cia bururi mathako-ini ma timu ya volleyball ya iritu inde timu ino ni gumeirwo ni uritu wa kibeca. Ni tukoretwo tugietha nginya mweke wa guthii kuona gavana no hau hari andu mahingagiriria andu muno
matiĩtĩkagĩra andũ moke mamone. Tarĩu ona korwo nĩ tũrageria kwandĩka marũa tukerwo no tũrĩhe appointment, twĩna mĩeri rĩu hakuhĩ 8 tũtarĩ twaheo appointment, na nĩtũhoya harĩa gavanarĩ, tondũ hau nĩ ũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ mũno matarenda wonekane, macoka na gũkũ nja ningĩ magoka kuga ndũrutaga wĩra. Timu ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũkang'etherana na timu ya DCI mwena wa Eldoret. Nyararia ya makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ makarirũkia bendera ya Kiambu. Tukoragwo na camp gũkũ, tukaraga gũkũ tandũ ta 23 airĩtu 23 na kahinda-inĩ gaka twĩ hakuhĩ gũthaka tũra kampu wiki ng'ima. Kama wachezaji wa timu ya Maranatha tumefurahia sana. Mimi kwanza natoka Geto Kiandutu. Nilikuja mahali hapo kwa ajili ya huu mchezo wa volleyball kwa sababu ninaupenda sana. Huwa tunakuja hapa tuna camp from Thursday to Sunday. Heren Gĩcũrũgaitho nĩ atũgĩrĩtie timu ĩno na kũrĩa atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩyumĩria nĩguo kũnyitĩrĩra timu ĩno. Heren akĩongerera mathako nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra mĩtũrĩre ya aingĩ. Volleyball kenjuge nĩ ũrĩhaga, nĩ nyonete andũ aingĩ tondũ nĩ ngĩkoretwo mũthako-inĩ ũyũ wa volleyball for quite some time, na nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩhumba makarĩa mageka maũndũ mao mothe magathomithia ciana na mũthako ũyũ wa volleyball. Koguo rĩrĩ nĩ ikinya njega na kuga atĩ mũndũ harĩ oimĩte rĩ, na ngacokia ngatho tondũ airĩtu aya moimĩte area ĩno ya Kiandutu ũguo, koguo nĩ andũ mareyũmba. Mũthako ũyũ nĩ mwega. Mount Kenya region ndĩkoretwo ĩnyitĩte mĩthako yothe to ũyũ wa volleyball, no rĩu ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, volleyball nĩ mũthako mwega, moke na arutani na makanitha ona andũ ateti nĩ tũmaiguaga mũno, reke moke na matũnyitĩrĩre. Kameme kau ka mũingĩ kanitha-inĩ wa Maranatha Thika. Niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Arutwo arĩa marambĩrĩria igeranio cia kĩbũrũri cia KCPE na KPSEA kuma thukuru-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio. Mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ kuma kũrĩ mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ kũhetũkĩra wabici ya NGCDF, akiuga ũteithio ũyũ nĩ ũkũnyita itemi inene gũtigĩrĩra arutwo matinagũmĩrwo nĩ ng'aragu ihinda-inĩ rĩrĩ. Igeranio cia kĩbũrũri cia KCPE na KPSEA irokira kwambĩrĩria ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ngoretwo ngĩve ciana iria cireka kĩgeranio irio. Last year ndaciveire ndagĩka ĩno nayo nĩ ndaveire ciana ciothe cia class 8 na grade 6. Ndĩramaveaga mboco na mũcere na maguta na cumbĩ. Nĩ ndĩramaveire irio na ndĩramaveire irio nĩketha matigeke kĩgeranio kana matikandĩke igeranio menda theri. Gũtĩ mwana angĩandĩka kĩgeranio atĩ mũrĩu acoke atuĩke nĩ wa kũvĩtũka. Koguo nĩ ndĩrona nĩ mekũvĩtũka. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ kweherio gwa gĩboko thukuru-inĩ nĩ kwĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩire arutwo kũregenyũka kĩmĩtugo na makagĩa na mĩgendere ĩtarĩ mĩega mũtũrĩre-inĩ, ta ũrĩa Wambogo wa Gĩthĩnji mwandĩki witũ wa mohoro nake aratarĩria. Makĩaria kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩa arutwo a gatene arĩa mathomagĩra thukuru wa sekondari wa Kwelel mwena wa Girigiri matongoretio nĩ mũrutwo wa gatene na ũrĩa nĩ bishop wa kanitha wa Deliverance Mark Kariuki maugĩte kweherio kwa iboko thukuru-inĩ ũndũ ũmwe na arutwo kũhũthĩra nyenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria cia social media nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie namba nene ya arutwo kũregenyũka kĩmĩtugo. Ithuĩ nĩ twateithirio mũno kũhũrwo iboko, no ũmũthĩ ũngĩhutia mwana ũcio nĩ thĩna, na ona twahũrwo tũtiahũragwo kũragwo. Mwarimũ akĩhũra mwana ahũraga kũraga. Kwagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo kwĩrwo mwarimũ agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kĩboko kĩhuana ũna, mwana agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo iboko cigana ũna nĩgetha akaigua, tondũ ruo naruo nĩ rũrehaga discipline thĩinĩ wa mũndũ. No rĩrĩa kweheririo iboko mwarimũ kwarĩria mwana ũcio nĩ egũcokeria mwarimũ na ndekũhe mwarimũ gĩtĩo. Mũrutwo ũngĩ wa gatene thukuru-inĩ ũcio ũrĩa nĩ Brigadier retired Stephen Njung'e Kĩhuo nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa mbirarũ kuoya thukuru ũcio. Twĩna mũnyaka mũno tondũ twĩna mũnene wa mbirarũ ũrĩa ũraritaire ũgwĩtwo Kivochi, nake athomagĩra Kwelel na nĩwe ũrathire na mbere kinya arahota kuoya cukuru ĩyo yoyo nĩ mbirarũ na rĩu ĩrĩtagwo Kwelel Forces Academy, na kuoyo nĩ mbirarũ
nĩ gũgũteithia mũno tondũ mbirarũ nĩ mekwĩrutĩra gũteithia cukuru ĩyo kuona atĩ nĩ yahota gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ihinda-inĩ oro rĩu mũrutwo ũngĩ wa gatene thukuru-inĩ ũcio na ũrĩa warĩ mũtangathi ngũthi Daudi Kanja nĩ ũrĩtie mũingĩ gũcokagia makinya na thutha na gũteithĩrĩria thukuru iria mathomagira ũndũmwe na kwarĩria arutwo. Naona namna ambavyo uchumi wetu sasa umedorora, na ndio nikasema kwamba wewe jiulize nini ambavyo umefanyia shule ambayo ulisomea. Usibakie tu kusema kwamba serikali ndio inajukumika katika kusaidia masuala fulani. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona Ciahanda Mũnyugĩ thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. So much goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũrana Kenya. God bless you so much, asante sana. Nĩ ngatho mũno na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the King himself. Tũrĩ na Wakiri na tũraria ũhoro wa watho, Tunorwo Kiwatho. Twĩna Wakiri Mburu Machua na tutanaikĩria nĩ twacokia kĩũria kana nĩ twarorera ũhoro wĩgiĩ ciringi, na rĩu tũrenda tũrore ũhoro wa judiciary. Nĩ ndĩronete CJ Chief Justice akĩenda life sentence kana sentence ĩthengio, ena biru 2 ciĩkũrĩa National Assembly agĩpropose ũhoro wa penal code na criminal procedure code, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũrũmĩrĩire ũhoro wĩgiĩ to decriminalize suicide na prostitution, ũhoro wa abolish life sentence ĩkĩrwo maximum sentence of 30 years, maũndũ megiĩ murder na ũhoro wa robbery. Kaũndũ kau nĩ njũĩ nĩ ũkarorete na njĩra njega, na nĩ njũĩ icio no raini ciaku tondũ ũkĩrĩ Wakiri Mburu Machua. Thank you very much. Na nĩ wagĩirio nĩ Wanjiru Kang'ethe akoretwo menya kũrĩa UK na na njĩra akoretwo ũhoro wa gĩthomo Elizabeth na koiga kũgeithia mũno tũgeithie Kenyans na agacoka koiga tũgeithie mũno andũ a gĩthũngũria ndiraga na gĩthomo na koiga nĩ ara support ũguo tũraiga ũhoro wa gĩthomo ona koiga rĩrĩa rĩgĩa na kamweke no wende gũka gũkũ gũteithia gĩthomo kũrĩa oimĩte na kadetagwo Ndung'u wa Nyambura original oiga nĩ amwagĩirio mũno na koiga tũbicere ndota yake all the best class. True. Woria ũhoro wa gũcenjia mawatho macio ma maũndũ matiganĩte, ũhoro wa prostitution, ũhoro wa life imprisonment, na wagweta ũhoro wa suicide, na watho tugaga law is not cast on a stone, watho thiaga ũgĩcenjagia
na mafuku maria makoragwo he kindu gitaga criminal justice, criminal jurisprudence ikoragwo kigaidwo ni penal code na criminal procedure code. Tondu penal code niyo yugaga watho uyu niguo watho, nayo criminal procedure code niyo kiugaga the consequences, igakiuga uria ungigituirwo. Having said that, issue ya igiambiriria na issue ya life imprisonment niwe ni kuraturaga kindu gitagwo andu he mahitia matatu. Mahitia metagwo murder, mahitia metagwo robbery with violence, na mahitia metagwo treason. Mundu ni kuraga ni kuitwara itagwo, na Kenya ndio makoretwo magitwo all the way kinya 1985 after kuiria ari ku 1982 niwe kwa mundu wetagwo Hezekiah Chuka ni maitirwo na grupu iria iguzira mali nayo na gwadi gukioneka thini wa thĩ yothe mawatho ma death penalty nĩ marari meheretio na already no rĩu gũtirĩ gwatwarwo penal code nĩgetha watho twarwo parliament nĩgetha ũtuĩke nĩ wekĩrwo watho atĩ mũndũ ndangĩũragwo. As much as kinya Supreme Court nĩ heanĩte guideline ĩkoiga na ĩkaheana advisory ĩkoiga mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũragwo. The other debate nĩ issue ya life imprisonment. So magoti makoretwo makĩheana mahĩtia maya ona he mahĩtia metagwo defilement, mũndũ anyitĩte mwanake hinya. No rĩu proposal na Chief Justice rĩgo na mahĩtia macio gũtuĩka atari wa kĩrũmba no mũndũ gwĩtwo jaji araheana atĩ gũtirĩ ndarĩ ona thikĩria cira waku akona cira no ngo nĩ wĩkĩte mahĩtia macio no wagĩrĩirwo kuohwo mĩaka igana ũna, no tondũ wa rugĩte no nginya mũndũ oho kĩoho kĩa maica. So one of the issues na kinya andũ human rights maroiga nĩ ũru mũno ũtũrage wĩ njera na ndũramenya rĩrĩa ũkoima, na koguo kũratuĩka is against kĩndũ gĩtagwo human rights. It's a basically against the international standard ũhoro wa human rights kũrĩa kwa UN. Koguo nĩyo proposal aroiga kũiga nĩ gũkwenda gũcenjio gũtuĩke judge akorwo ena discretion kana ena ya kuga ũrĩigua mahĩtia macio no ũho mĩaka 20 no ũrĩa kĩndũ haki ndotaga mitigation and it's provided in law. Atari ũngĩthiĩ ũkorwo nĩ wanyitwo nĩ mahĩtia mũndũ nĩara jaji ona ndĩrekĩte mahĩtia macio nĩ ngwenda kuoherwo tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ũgakiuga ndũrĩ wa kuma rĩrĩa waciarirwo na mĩaka 50 ndũrĩ wanyitwo na mahĩtia rĩngĩ, wĩna family magĩtegemeaga nĩwe sole breadwinner, no gũkemera ũkĩrĩ hihi maybe you are single parent no ũrarora ciana icio. Koguo no rĩu no igua rĩrĩa igoti rĩoiga it is cast on a stone atĩ wanyitwo na mahĩtia ma no nginya wĩke atĩa despite the mitigation ĩrĩa waheana, despite judge na circumstances iria wekire atĩa. Koguo mũndũ gwĩtwo Chief Justice nĩ proposal araheana na nĩ ũĩ kũringana na the independent organs of the government, parliament nĩ yagĩrĩirwo kũrwo gĩũka na kĩ parliament enacts kana nĩ wĩkaga registration nĩgetha nake mũndũ gwĩtwo judiciary ageka kĩndũ gĩtagwo interpretation, nake mũndũ gwĩtwo executive through ongorwo nĩ prison na borithi magagĩka execute watho ũcio. Koguo these are proposals. Harario proposal ya kĩndũ gĩtagwo suicide ĩgatuĩka watho ũcio naguo ũrorwo tondũ Kenya tarĩ ũngĩthiĩ ũkorwo nĩ ũrenda kwĩyũraga na rĩngĩ tarĩ kuma hĩndĩ ya COVID andũ makoretwo na a lot of challenges imwe na nĩ ndirangiuga ona tũkĩte gũkũ andũ aingĩ nĩ magũrũkire. In fact ndio tũkorwo tũrĩ agũrũki. What matters is a degree of insanity kana degree yake nĩ kwĩ mũndũ rĩo kaigua nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ ahutio nĩ ũndũ wa economic circumstances, ũkaigua rĩngĩ nĩ ahutio nĩngĩ maũndũ marĩa aragerera. Koguo is also a proposal wa locio tie kororwo no gũtuĩka atĩ suicide nĩ ratuĩka atĩ no nginya ũnyitwo no nginya ũtwarwo njera na rĩngĩ gũtiramenywo under what circumstances ũkwendaga kwĩgera ngero tondũ tarĩ ũngĩthiĩ na western countries issue ya suicide ikoragwo ĩgĩtuĩkwo very seriously. Andũ nĩ makoragwo kinya ũhoro wa psychology nĩ ũrathomithio university, nĩ ũrakora kinya kwĩna mandagĩtarĩ makoragwo makĩrora andũ, ũkaigua nĩ ũrathiĩ thibitarĩ ũgeka atĩa. No ũkũkoraga kinya nobody cares, ũiguaga mũndũ ũcio ararĩrio neighbor ũramuonete mũcemanĩtie nake ũkaigua nĩ eita kana nĩ anyua ndawa kana nĩ egera ngero na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũkaigua rĩngĩ nĩ oraga kinya family yake, ũkaigua it is amwe nĩ maroraga amwe nĩ borithi, tarĩu nĩ borithi wĩra ũrĩa marutaga nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno.
mundu ucio ni worire igua kwina accidents scene kuo andu moragitwo andu ino ni worari kwe andu acio mundu ucio ni wira uria rutaga adiraga on almost on a daily basis adiraga na mukora na mikora ni riwe mushinga niwe wari kuhita mikora ikite mahitia koguo mundu ucio ona meciria make mekaga atia no mundu ucio no igua ino agiria akenda kwiko suicide kwiyuraga anyitwo atwaragwo borithi agatwarwo igoti-inĩ nĩkĩ tondũ nĩ ahĩtĩtie no bũrũri ndũroria and whole circumstance nĩkĩ kĩratũma mũndũ eke ũguo he watho studio la proposal ũcio wa prostitution na prostitution wĩragwo it is the oldest profession kuma rĩrĩa rĩombirwo na no gũtirĩ watho wĩtagwo prostitution what happens watho ũgirĩtie penal code ĩgirĩtie mũndũ kũrĩra the proceeds ya prostitution koguo ngĩmenywo atĩ tarĩ kũrĩ andũ metagwo pimp kũrĩ angĩ metagwo escorts kũrĩ angĩ metagwo madams arĩa makoragwo maigĩte brothel ũkaigua airĩtu mathiĩ maikara kũu mathiĩ rĩrĩa magethi makĩoywo nĩ arũme arĩa mamoya nĩwe ũrĩhagwo koguo rĩu acio macio makoragwo me mahĩtia in other jurisdictions like Netherlands, Malaysia, America, Australia in fact prostitution ndĩgirĩtio kinyona andũ nĩ mataxagwo kayua nĩ maranda what we call a gross domestic product kana GDP ya bũrũri no rĩu gũkũ ngĩkorwo gũtirĩ and of course there are so many circumstances tũmaga andũ magĩthiĩ wĩra ũcio wa prostitution rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ ũndũ rĩngĩ wa poverty ningĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ nĩ athire rĩngĩ aigatwo kwao mũciĩ amwe nĩ ciana icio na tũkiuga nĩ cia street children koguo tũroiga mawatho macio nĩmo Chief Justice ara propose nĩgetha macenjio na already nĩ akĩmĩkĩte proposals iria igũkorwo parliament nĩ kũringana na constitution nĩ oigire nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo public participation nĩgetha rĩu inyuĩ ngo mũrĩ andũ a media ithuĩ tũrĩ professionals na arĩa angĩ maheane mawoni nĩgetha marore mabũrũri marĩa mangĩ mareka atia tondũ tũtingĩkiuga Kenya is not it's not an island no nginya tũkerwo mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa mareka both locally regionally and globally koguo these are still proposals na tũtigĩte gũciaria tondũ rĩu ciagĩthiĩ kũrĩa bunge nĩ tũgũgĩthiĩ hĩndĩ ya public participation nĩgetha tũheane mawoni na tuge ũrĩa kũngĩkorwo tũreciria kũngĩkwo nĩgetha tũhote kũmenya tũngĩhota gũikara atia na mawatho maya thĩinĩ wa 21st century. Thank you so much. Tũgũcoka tũrore na tũkũrĩkĩrĩria na ũhoro wa devolution impeachment cia governors. Kawĩra Mwangaza wa kũrĩa Meru nĩ mwenyerie mũno for the second time nĩ ara-impeachirwo kana araikio nja nĩ MCA zake. Ndiũĩ watho ugĩte atĩa kana nĩ ũbatiĩ gũkĩrorwo na ndĩrenda tũrore ũhoro ũcio wa ũhoro wa impeachment ya governors. Twanona ũhoro wĩgiĩ Governor Martin Wambora former kũrĩa Embu agasurvive maita merĩ, Mike Sonko kona Kiambu ndĩreciria ona malaria macio makĩrĩ mũno Mount Kenya atwĩre ũhoro wa watho wa impeachment. Impeachment nĩ watho wekĩrirwo through the 2010 constitution na tiga hihi nĩ andũ monaga hihi mũtangabana gũtirĩ mũndũ tangĩtuĩka impeached othe kuma president kuma senator kuma governor MP kinya MCA no rĩu ũrĩa gwĩkaga magavana by the virtue of the fact that nĩo maikarĩire itĩ very sensitive nĩ makoretwo makĩimpeachwo annualite nĩ kamũrimũ gũkũ gwitũ Mount Kenya na meciria makwa ndĩciragia tondũ gũkũ gwitũ Mount Kenya we do not care andũ arĩa tũcagũraga mũndũ oka angĩkorwo nĩ ahota kũhũra andũ ngundi ya nda nĩ ahota gũcina jeshikini nĩ eka atĩa koguo ũgakora tau nĩ ũkũririkana nĩ wagweta you are right gũkũ Kiambu nĩ twĩrĩga kũ-impeacha governor nĩ erĩga kũ-impeachwo warogwo nĩ Nairobi na nĩ Nairobi ĩkĩrĩ hano Mount Kenya tondũ majority of andũ arĩa mekuo nĩ Mount Kenya nĩ wagweta ũhoro wa kũrĩa Embu Mwangaza nĩ rĩu ara-impeachwo rita rĩa kerĩ na Mwangaza ona gavana wa igũrũ nĩ ageretio ona gavana wa igũrũ nĩ ageretio ona nĩ njũĩ kinya na kũrario na tũmarũa kũrĩa andũ gũkũ Kiambu marenda kinya kũ-impeach gavana ũrĩa wĩkuo nĩ njĩraigua oka mĩario tũmĩario tũrathiĩ ndĩraiguire kinya mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa hwa ngĩrorera one of the kĩrĩa program ĩrarehetwo so twĩna a lot of challenges tondũ kĩndũ kĩmwe tũkwenda kwĩyũria tũrĩ wa Mount Kenya nĩ tũracagũra andũ arĩa magĩrĩire
wakeri nĩ twĩna enough civic education tondũ wakĩrumba no nginya andũ makorwo nĩgetha ũkamenya warũgama kũrĩa kwanyu Nyandarua oiga nĩũrenda gũtuĩka senator andũ magakũria nĩ ũĩ wĩra wa senator nĩ ũrĩkũ nĩgetha mamenye kana wĩ qualified no ti kũragio wĩna mbeca cigana nĩgetha wĩke atĩa nĩyo challenge ĩmwe tũkoretwo twĩnayo Mount Kenya. The quality of leadership is extremely low na tũgakorwo na ona tweheria mũndũ ningĩ tũgekĩra ũngĩ take ta rĩu mũndũ gwĩtwo governor nĩ gĩtĩke very sensitive tondũ andũ arĩa metĩkĩrĩtwo kũhutia mbeca tigani ũrĩa twĩtuaga mbũra matũ nĩ andũ erĩ kũringana na constitution nĩ president na mũndũ wĩtagwo governor aya angĩkinya MP na tondũ no marageria kũpush kinya watho nĩgetha metĩkĩrio kũrani mbeca cia CDF nĩ ũraigua kinya governor nao nĩ mareheire mbeca nĩ maratindĩka mbunge maheo mbeca cia gũtuĩka nĩ cia gũkĩrora kaunti ũrĩa iragĩthiĩ but koguo nĩ tũkwenda kwĩyũria particularly gĩtĩta kĩu tondũ rĩrĩa kwendagwo kũgĩa devolution kwendagwo handũ ha mũndũ agĩikara gũkũ Nairobi wĩtagwo Minister of Finance akadecidaga nĩ mbeca cigana igũrie Nyandarua igũrie Kiambu igũrie Meru igũrie kũrĩa Gĩthumo igũrie Mombatha nĩkĩo twagĩa na governors no tũracagũra andũ mena a lot of challenges nĩguo kĩũria ũhoro wa gũkũ tarĩ mũtumia ũcio nĩ Meru wanding it a very patriarchal society as much as the rest of Africa is no ngero tarĩ mũtumia one of the challenge mũtumia ũyũ menya acagũrĩtwo mũndũ wĩtagwo independent koguo ndarĩ na rũhonge rũreka ũrĩa tauga thiĩ kũu mbunge akoragwo andũ kũrĩa kaunti akoragwo hana mũndũ wa ndigwa tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũnyitĩrĩra wa kerĩ nake nĩ ekwenda kwĩyũria tondũ no nginya wakĩrumba na nĩ ngwenda kwĩra atumia arĩa me leadership na arĩa marenda gũtuĩka aspiring leaders no nginya ũmenye waheo gĩtĩta kĩu atumia nĩ maroragwo meragwo no nginya perform double ũrĩa mũndũ ũrĩa ara perform nĩgetha akorwo akĩdeliver rĩu tarĩu hĩndĩ ĩngĩ acĩbirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senate na rĩu Senate nayo no igue nĩ yanoga tondũ nĩndaiguire kinya nĩ njũĩ kwarĩ na mĩario mĩingĩ mũno ya wabici ya deputy president ona president yakayarĩria andũ acio rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũmetĩte and I'm fearing wadiugona wadio kũrĩa Senate no ne mũtumia akĩinũka tondũ nĩ angĩikarire thĩ na mũndũ nĩkĩendaga gũkorwo na council of elders ũgakorwo na andũ marakũ advice tondũ nyonaga mũndũ wake advice na mbemwe nĩ mũthuri wake ndiukana tondũ tuĩkaga tondũ nĩ amũhũragĩra ngita mũno agĩcagũrwo kũrĩa no wacagũrwo rĩu nĩ ũkũmenya no nginya ũgayanie no nginya ũmenye mambo nĩ matatũ na mbemwe ũderive ũhote kũrĩkia tamu yake no ũhote tamu ya kerĩ number 2 ũimpeachwo number 3 you underperform as a governor ko tukoiga it's good for me. I have no problem ya impeachment so long as igwikwo kwina according to the laws na nigukiritwo maundu maria the grounds iria ikiriagwo ikoragwo tari ugikono wake breach fundamental breach of the constitution na ndironire muhoro ucio watwarwo kuria county assembly guratuika gwikundu aratuika kinya ni aroire sister yake na aroya aratake marathie kuria ati mari kurora machine kuria China ugakora na andu acio tiandike ni county government koguo tuge ni tukuona grounds icio ciayuka guku Senate nigetha tukionekana ni valid no rire waheo that privilege ya gutungatira andu at whatever position you need to be ukunidi gukorwo ukideliver na hario taramenya ukorie tondu gutire mundu ukoragwo na monopoly of knowledge no ndungituika ati we ni urenda ati we tam ni mundu waku no ngihitia ndangikwira tondu wiki ono ngo ni gukwira ti uri ungirwo ni mugikuyu wirwo haha reke tugere njĩra ĩno nĩgetha tũhote gwĩka atĩa no menye maitho macio andũ 100,000 mamũrorete maitho kũrĩa Meru County na ndũngĩkerwo tondũ ndĩronire andũ othe 59 out of 69 andũ acio othe manyitanĩte andũ acio matikorwo nĩ kũgũrũka magũrũkĩte matikorwo nĩ gũkũmena makũmenete no nginya hakorwo hena gĩtũmi koguo nĩ ekwenda gwĩta mũcemanio kaigua kinya the CS wa agriculture ule watũraga seneta kũrĩa Meru ukaigua mũruta the former governor mũndũ ũgwĩtwo Kĩraitũ wa Mũrungi ukaigua andũ ta Munya arĩa rũngĩkiuga nĩ senior Kidikie mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Tharaka Nithi no makĩrio na influence kũrĩa Meru ũrĩa two neighboring counties so nĩ ekwenda kwarĩrio mũno angĩ-survive gũkũ Senate nĩ ekwenda gwĩkunya gũtũ Very good. Tugukinye hau wakiri watho ni muritu muno kwanza muthenya ni uturituhira muno tuhe namba cia thimu wakiri namba cia thimu wakiri Mburu Machua na nitugire kaundu na ndirojitira ndoigire ati andu aitu mena impunity na ndaigite na nigwenda gukira rifaida igite wakirumba riria
waria na management makaheana kamweke tau ni ungerendia indo nyingi muno nigetha muhote guthondekera station ino mbeca ungirora ni witire Wakiri Mburu Machua eta Kenya njui twatiga maundu maria tugwikaga ni tukwenda indo itu nayo twamathomithia makanyita horo ucio ndirigo guo tau nirona kuria gwakire mandu magurire migunda ni twitite guku na tugatariria njira ya kugura migunda uria kwagiriire he makinya maria makinyagwo ugu Kenyans kuri ndu maroragana ni twitite guko tukario horo wa succession uria guthiaga ni tu advise ga horo wa family kinyo horo wa divorce no rego kuri ndu maroragana ni ki ndageragia kuga tuoka tweheana nigetha tutari andu niki andu moe mataro tu kuri gwakiri mundu kuri andu maraigatwo nyumba market cia bata muno hali hetagwo Nyamabira hali Kayole kwi family kwi 88 no ni kuigo tu maraigatwo rindi tiga ni cietitwo no na ndirifu uria kuhana na no njende kwira Kenyans this is a tip of the iceberg rekei andu maigua kaundu mageka atia Kenyans tuko twi no particular andu moimete Mount Kenya region at times we do not care ni wega tufuatire watho tondu tugaga mundu nguigaga when the deal is good too good tawa kirubo ngirio gwe mugunda wa milioni uragura wendagio kiendagio milioni 3 ukaigua cikwara kwenda ne gukwenderia milioni 1.5 ni ukwenda gwita kamucemanio kuria nikigira tumajike atia koguo turageria kwira andu aitu twa matala reka imeke atia tondu kuria amwe ni maradi twamera kinya moke kwe wakiri matirenda guka muiga mawakiri megoro ukucuka ni gukurihia nikio ndarire thukuru no uguri uhenio ni buruka na hau kana wiru wodi katodie twandike kayo agreement na hulu na hali ya nyujuri ucoke uke ngurihia ngiri magana merika na matatu nigetha ngucire cira ucio koguo my message was tutige kuona impunity reke twaigua advice reke itwe kiatia turumirire tugikarire tureka kindu gitagwo legal engagement ogono warora nigetiga guri gukora pastor wakumuraga ni ndwarire ati ukwenda mahoya likwenda gitari wiki atia ogo nte uturiga igena ni ogono na mwana ora ndakamenya kodi ire guri gwika university go to education experts umuri 21st century ni kodi ire kusina sina wira handu aguri ateke tukarie na showe kuria gicagi ati no amenye mwana uyu kiria ngithomera kana egutwika engineer kana egutwika kiria kingi my message was tondu ni tuhete athikiriria itu wa fans gitio kinene muno no tuheo advice reke twike atia reke tumirumirire reke tuone experts tau ni tukoretwo tukiuga ogo ni macira rimwe it's very kiria dione wakirio murie tondu cira wakwa ni waikara miaka eno tondu ni ndirenda tau radio wakora mundu ringi ni magurite mugunda gukwao ni agurite mugunda uturaga wonaga maratari ku na ndumenyaga mugunda iyo yiku you just need guka tukwire ugwikona nona nigetha mugunda wiki atia tondu rega guka wanyogora mugunda ucio ndaga eteiria ciana ciake iteithike na ciana ciake no indo icio ikiurira nikio nduga kuria andu tari njuga magirwo gutwarwo kuria higi gwatwara naguo ati andu acio indo ci hau ni monaga maratari macio no maraina mena rina muingi muno matiri maroka kwi Mburu Machua amere tungihota gwika atia kwi micio na kora succession guka wakuire maybe 30 years ago matiri mathie gurita gikuo nigetha mahote gukugayana mugunda ucio mundu akona title deed urakora mundu ndangeka nyumba ya gutura tondu aramenya kana hau niho akagairwo mundu ucio ndangeka title kau nigetha athie financial institution ahoe tubesha nigetha ahote ku improve the standard of his or her family koguo turoiga impunity ni gukorwo wina opportunity yo ndurenda kuria kuria andu aria moi na it's like being a dog in the major turareke aria mugundu ucio ngimateirie na we nduraguteiria koguo nikio turoiga watuhe opportunity wahe andu opportunity nigetha mathome githomo ta giki reke nao marutirie wira tuhe namba cia thimu we got you namba ya Mburu Machua ni 0722 87 94 09 0722 87 9409 uguka hali aroidu hala cooperative ukona wafi ya Mburu Machua hau turarire kuria Kiambu ni kuragire riu high court tuna majaji maiganona we hau Kiambu hau igoti ni hau opposite vitali-ini wakiona kwa Wakiri Mburu Machua. Very good. God bless you. Thank you very much. Na nyumutidia wega na ni muraruta wira mwega. Thank you very much. Asante sana. All right. Very good. Wakiri Mburu Machua ni atutwarithia wega gwa kameme tukure hambirwe moigire ni tugukorwo twina DJ Mix tugikorwo twina register muthenya wa umuthi tutaangalieko na nie njitagwo Baby Ta. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. No rucio menye king mwenyewe ni aroka. King. By the way, ona ndoria thirikari ireke tucamanie. King Charles. King Charles na King Gathemba. Na mutumia weke wetagwo Camila. Andi gayo kana akwa. Ndeciria ndio cio moka gari cio cikabaguka.
Ngari cio no nginya cireho nĩ ndege. Of course. Matigũtũmĩra cia gũkũ. But of course. No V8 cia gũkũ no ikũrũgarũgie mũno. Rĩu security ya kariu unene nĩ ũhoro anga mũnene we. Unene nĩ ũhoro mũnene. Na nĩ gũkwegweteire kũrĩa Nandi. The Nandis and Talai communities. Yes. Nĩ marenda king athiĩ kwao. Athiĩ kũrĩa. Athiĩ Eldoret. Athiĩ kũu kwa Nandi na Talai, those two communities. Why? Tondũ nĩ marenda gũcompensate mũthuri wetagwo Orkoyot Kaitel Arab Samoei. Nĩkĩ ekire compensate hĩndĩ ĩno ya 1905. Mena ũhoro mũnene mũno. 1905. October 19th. Na nona twĩ October. October 19, 1905. Kũrĩa Ketbarak. Hĩndĩ ya peace meeting between the colonial masters and the Nandi community. Yes. Mũthuri ũyũ ũretwo Orkoyot Kaitel Arab Samoei nĩ arathirwo. Hĩndĩ ya mũcemanio. Na rĩu Nandi and Talai nĩ marenda kũndiru na king. Araiga no nginya arĩhe aikũrũke nĩgetha marĩrĩrie. Aretia kĩ? Family ĩyo marenda rĩu monane hako haha. Mũthuri ũcio eho ũcio wa 1905 akĩrĩ warathirwo. Ndarĩ ho. Rĩu nĩ family yao ĩrenda macompensate. Arĩa maragĩ compensate matikire akũrũ mũno. Rĩu ũndũ ũcio nĩ arakaru mũno. Marenda kingi arandi gũkũ arorio yana kũu Nandi mbere matanambia mũcemanio. Na meciria tondũ nĩ maratũmanĩire President William Ruto makerwo makamwĩra make sure King Charles tatu nĩ akinya the Nandi Talai's land, nĩ athiĩ nginya kũu mũgũnda-inĩ nĩgetha aheo mbirũ. Ũguo ndĩreciria aroka rũciũ gatakorwo acenjetie. Ahota gũcenjia mbia gwĩtio mbia rĩ. Gwĩbanga na traffic. We arĩ muoyo ũyũ rĩu ndĩ ũkĩrĩa. Ũyũ Charles ũroka rũciũ kingi. Nĩ oĩ ndeto ici. Nĩ agũcimenya. No ndĩrona me Elizabeth nĩ ndĩrona nĩ mararĩ kũu. Nĩ aracemanĩtie na Kenya ingĩ mũno. Me Elizabeth nĩ ũramuona na mũtumia wake. Ũyũ nĩwe Kamira. Efu. Oroka. Kamira nĩndĩronete Hana Juma. Hana wa Juma kũrĩ Milton Keynes nao nĩ marathiĩte. Kaĩ kingi na mĩaka igana? Na nĩ aratũtũmanĩire ngithi na mĩaka igana nĩ tũkwĩrwo nĩ Me Elizabeth. No ndĩreciria rĩu goodies iria igũkorwo ciĩ gũkũ kuma rũciũ. Tũkũheo indo nyingĩ. Tondũ ũgĩthiĩ gũcera andũ no nginya ũkue indo. Goodies iria ikarekererio nĩ king rĩ. Na namenya rĩu mbeca nĩ icabĩtwo we kũrĩa. Rĩu nĩ iraheririo mami wao. O rĩu cicabĩtwo ũyũ kingi. Kingi. Na rĩu araugire aroka kuona kuma matũcolonize rĩ. Maenda kuona ũrĩa tũthiĩte na mbere. Kuma matũhe wĩyathi. Maenda kuona kana tũragũtũmĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo ndĩragĩciria. King is 74 years. He's just a young man. Nĩ warika rĩa rũnja. Kamira. Kamira karoneka nĩ karĩa gũcumbe. No nĩ naturally. Atumia nĩ tũcuhagia mũno gũkĩra athuri. Na gũciara. Na gwethera ciana ici ciake. Na gwethera ũkua nda. Alafu gũtinda kũrĩa rĩu kũrĩa kingi maikara kĩ temple. Gũikara palace. Una imagine kingi kũrĩa palace queen. Andũ othe mathiaga gũtwara mathĩna kũu. Atumia nĩ tũcuhagia nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ ũgateng'era. Ũgatiga stress. Ũkanyua collagen. Nĩngwĩra niĩ ndĩranyua collagen ũgeciria nĩ mũthako. Ona nĩ ngwambia. Ithuĩ nĩ tũcuhagia mũno. Kwanza especially nĩ ũndũ wa gũkua nginya twana. It's not a joke. By the way. Atumia nĩ andũ a bata mũno koguo. Nĩkĩrona Kamira kahiana ta gacuhĩtie kidogo. Ndakarwa ndona rĩ. Ndĩciragia nĩ mwanake na mũirĩtu. Kumbe nĩ andũ arĩa ucumbi. Tũtige gũthekerera nene nĩ maroka and they are so welcome. They are welcome. Kenya nĩ twendete makingi. Ta tũikĩrie mĩaka ya Kamira. She's a queen. Yeah. 75.
Nĩ mũkũrũ gũkĩra mũthuri wake na mwaka. Which is not a big deal. It's not. Age is just but a number. Yeah, ũrakĩona nĩ menda-inĩ agĩkorwo mena mĩaka 75 me hamwe rĩ. Ũkinyia rĩ ahikania rĩngĩ. Ĩti mũtumia wake wa mbere. Makĩgeretie. Nĩ horo mũnene. Ake ndĩmuone rĩngĩ. Rĩkana nĩ agekĩra ti queen. Rĩu mũtumia wake akoragwo onake nĩ queen. Mũtumia wake magekĩra gloves. Nĩkĩ? Rĩu makarĩa safari. Aya sa acio irio ciao kairoko mena kĩtaras. Aĩkorwo ngari nĩ kũrehwo irareho irĩkamakua rĩ. Rĩu acio no makomire kũndũ ta mahali kũndũ gwĩtagwo mahali mzuri. Na gũkũ Mara. Ona mahali mzuri. Kũndũ rumu ĩrauma milioni ta 5. Rumu milioni 5 million. Gũkoma ũtukũ ũmwe. Magoka rĩu na ndege cia rũcinĩ. Tondũ we warora King agũkoma kũ. Kana akome stero harĩa hanjerũ. About 2K. Rĩu magũkoma kũ. Rĩu no makomire. Na mĩkawa mĩmata mũno. We have very posh hotels, Kempich Key, Movenpick, Econ kũrĩa Eldoret. Eka kũrĩa Eldoret. Na reke ngwĩre no noguo arareherwo gĩtanda gĩake matiroka na ngari ciao. Queen no oke nginya na itanda ciake. Na kĩtarasa kĩa kũmũrugĩra. Gũtirĩ kĩndũ gĩake aratũmĩra gĩa Kenya. King nĩ ahikanĩtie nĩwe wahikĩtie Princess Diana. Ũyũ rĩu King Charles. Aicoka rĩu akĩhikia menake. Kamira. Kamira no wamona na ũrĩa. Ndangĩethire mũndũ wĩna rĩtwa rĩngĩ. Kamira. Rĩtwa rĩu gĩkũyũ-inĩ rĩgũkĩrehe wagagu. Andũ makaiga atĩa King maragũkora ũ na Kamira. Rĩu ndĩrakwĩra functions icio okorwo no gwethwo Ngoni nĩwe nĩakũhota kũ MC na Gĩthũngũ. Naria kĩa England kwanja. England. Yes. British English. Yes. Tondũ njiguaga kĩa US nĩ kĩrĩ ũtiganu na gĩa kĩrĩa. Na kĩa England. Na kĩa UK. Na gĩkĩ kĩa London. Thutho tia colonizirwo nĩyo. Thutho tukaragia Gĩthũngũ kĩa England. Tutwaragia kĩa gitu. Eni. Ithu Gĩthũngũ gitu thana kĩa England. Nĩtwĩtwo na gatonye. Ndĩrera me Elizabeth, Kenya we have very posh hotels, my friend. Very posh. Akina Fairmount. Boulevard. Windsor. Safari Park. No shudera kura mahali mzuri. Yeah. No na Queen kagekoma home radi ya Githiko. Problem. Acio na by the way matienda maundu maingi. Ni acoke kwathi aheo mukimo wa ngwacĩ. No nginya makue tũgui twao. Magĩũka natuo. Nĩtuo twambaga kũrĩa nĩguo njiguaga matikarogwo. Na mũndũ wa kũmahũrĩra kũmokeria ũtukũ kũmokeria rũcinĩ tũrumbeta maugire mamenyere gahuhwo matikanamake karĩa ka mũico. Ngai koguo Kenya mũkĩmenye tũmũramũririkania twĩna ageni na nĩ rũciũ. Ũguo rũciũ mũndũ wothe ũroka taũni ũkethambĩte na wĩkĩre wega. The Queen's language. Yes. Koguo tũgĩthere. Rũciũ wĩkinya taũni rĩ. Ũru wa Kenya rĩ nĩkũtinda rĩu makiuga rĩu aratũrehera kĩ gũgũkĩte no tũmuone tũcambiane Mũndũ nĩ mokĩte wega. Twethe andũ arĩa hĩnju moke taũni rũciũ. Rachel Jerry ndũ acio makĩrĩ UK. Rĩu nĩ marakĩigua nĩ tũgagĩkorwo twĩna the king. No korwo tũgathiĩ kũmemerekia kuo live. And the second and the wife. Twathiĩ tũkamemerekia kuo live. We no hoji kingi we. No ndĩmũingĩie ritho. Nauga wenda mĩthũngũ. No ningĩ mĩaka. No mĩaka nauga mũndũ ena mbia. Acabĩtwo mbeca. Mũndũ ũrarehe ngari ciake gũkũ imũkue. Ndakwĩra nginya tũgui ndutura. Ndutura une? Dav. Nĩ ikombũkio. Iciake. Rĩu nĩ andũ thũkũ nao nĩ ngũrani. Cigakora icemania na cia gũkũ.
Agicoka irekia matumbi. Semania na ngui cia guku. So, hiyo ndio mpango atetagwo Corgi Dogs. Ngui ciake. Kai. Ate ngui ciake cietagwo. Ngani kogi. Noni sikire ya Queen Elizabeth akithikwo. Twariraga tukamenya mamutumia ucio ni ahuruka. Ngui karira. Nyamu thomu. Nyamu thomu. Ikwehura naki. Okay, good. Nati gokoru. Akahe muthiguiti ona kahe ni Ruto president kage koguo kaui kogi ni ndigiraga kare to kogi Ruto no ginya mo kana tuo makamba guthi woko we hota kuigua kuhingitwo express highway kingi ni arenda go stretch maguru It was stretch. Na to koge ga. Ona ororie ngui guku. Koge ga kero don't pupu there please koge. Wait till we get to the house. Yo ora de boge dugu bao ko para motora mo heta wone sakaja. Tuthia hare handike tuciko njoe hapa. Hau no turugamaga. Ate turakire haigoti niregoka kurogota karuta nguo. Ono witeithagia na ukandika atiriri nikonjoe wapi. Unataka wapi? Unataka wapi? Hapa ni kwa mama yako. Hapa ni kwa mama yako. Ile ni Daudi wa boda. Ndageithika. Na ndirenda kwariria ndo boda ndaike mutugiikeria. Especially agikuyu-ini na ndimendete muno. In fact ni ndire mundu nyendete muno makiria ta mutwarithia wa boda. Hao ni watu wa nguvu. Wa receive hug cha baby top. Yes. Nare ure. Ona makire ho ona tukimagithagia ri. He amwe mena kawana ka muthembu. Ogetia uba baridi. Siziko. Kana boda. Na ndirauga Daudi na ndirauga mundu gwitwo ajimie haria ndigua na boda riders ari angi. Wetia customer oroya ri uta unyite mugithi. Oyaga, hi madam. Salama sana. Niko na delivery yako. Naitwa Charles Ishmael. Neza kuletea wapi? Ofisi namba ringapi? 122. Ni chakula chako. Nilikuwa nimepatiwa na Bernard pale 3D. Yes. Pale Hurlingham. Thank you. Wakimwera hera. Haya, bana adwa hare 3D yo ri ne maruga thamaki njega muno kanyitia kathemba kahura habari yako kora shakura sikusikia ongeza volume kora shakura yako unasema tiuko ate tatukuja wapi wewe ongea vizuri. Unajua ni 600 mafuta imepanda. Ama niume. Ate uko? Na usini yake hapa Kajo unajua anasubuaga watu atuingiagi Nairobi. Ate Gladys. Hai kaikara. Akahura rĩngĩ. Takia kirogire. Maraida age kwene kiongo gikoragwo gitari top wega. Handu arehe Media Max. Niko hapa Central Police Station. Atulisema wapi? Na uchukui simu. Nina kusubua. Kaikara. Kinyaria. Norfolk. Atulisema Norfolk. Daranyita. Na hiyo naira hora. Sikus. You know what I was saying? Ate say. Akaji kuyariria. Hiyo na unogore ukoragwo na gikuyu riu ni ndigucoka akarumana na ndare ararenga no akuruma kigua iko sasa kijambe straight niko simuro sasa utakujia hata unasubua basi mimi nimeenda nimerudi nimewarudishia pigia huyo mwenye ulikuwa umeoda kwake no ya mobaruya
Habari yako? Yomondi hapa. Ule. Ndio mam. Nimepatiwa chakula chako. Akagotarĩria wega. Tũrenda kwĩra atĩrĩrĩ raida aitũ matige rĩrĩ. Tiyo gutukua uguo. Matuĩke a bit. Kiria thomd. Hanini etagwo rĩrĩ PR. Customer care. Matige mau. Customer care hani. At least nĩgetha ona. Ya mũndũ. Ona mbira na ngeithi. Ũrareherwo kũ? Kĩonda gĩkĩ ũgwĩtĩtio kũigithĩtie. Ndatumũra ndona tarĩ ndawa cia mĩnyoo. Ndĩrakũrehera kũ? Ona nĩ atumũrire. Ate madamu kawe mũrwaru atĩa we. Usafi na Dettol. Nawa mikono yako kila wakati na Dettol baada ya kutumia choo, kubadilisha diaper au kusafisha mtoto ambaye ametumia choo.